Kaunti ya Nyandarua ndina muteti Engineer Ndegwa wa Thimweru. Karibu sana. Noro waku. Ndegwa wa Thimweru ina marito matatu magikuyu. Actually marito ndi maigi muno. Maigi Kitagwo Daniel Robinson Igine wa Ndegwa. Wase mothe megi fadini. Mose Daniel Robinson Ndegwa wa Thimweru. Robinson. Kitagwo Daniel Robinson Igine wa Ndegwa. Oh, wa Thimweru na riori. Arias wa Thimweru. Oh. Yeah. Marito ina maigi. Rure ni kwa nduma gwetaga muno. Ndegwa wa Thimweru. Ndegwa wa Thimweru. Rere gimoguo. Ndegwa wa Thimweru kwanyu ni Nyandarua ndijo wi muteti umete Nyandarua mwena uriku? Muciĩ gwitũ nĩ Nyandarua County. Constituency ya Njororoko. Wodi ya Gatimo. Gatimo. Kũu nĩkuo umĩte? Kũu nĩkuo muciĩ gwakwa. Hau Nyandarua Institute of Science and Technology. Tũng'ethanĩire na college ya Nyandarua. Kũu nĩkuo kwanyu? Rĩu wĩyandĩkithia wa aikia kura mũtongoria wa bũrũri ya kaunti ya Nyandarua mũthenya wa ira athiũrũrũkĩte nginya nĩũrĩte mĩmero. Wewe wĩta mũteti kana mũtongoria rĩ Tony mũtongoria wa bũrũri akĩkiũka akiuma gũkũ Nairobi na agĩthiĩ matũra kwarĩria andũ we nĩ makinya marĩkũ woete kuona andũ nĩ mareyandĩkithia? Ndegwa wa Thimweru. Actually hau ni hega muno na ni turakenire muno turacokia ngatho na mutongoria wa bũrũri harĩa ari amukire ngatho ciakwa cia mwanya turatindire nake mũthenya wa ira Nyandarua tukira andũ maumire bathi na mbere na kuoya kura na hakwa niĩ mwene nĩ ngoretwo ngĩthiĩ maita maingĩ o tore ingĩhota kwĩra andũ moe kura. Ũgĩthiĩ kũ? Nyandarua. Gũthiũrũrũka na kĩmero kana gũthiĩ atĩa? Nyandarua nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka na crusades. Cite crusades. Na rĩngĩ mĩcemanio ĩrĩa ya thirikari ndĩmĩte ya thirikari rĩngĩ kuma na mũcemanio wa MP wa thirikari na kĩbuci kĩa ũhoro mũthenya wa rũciũ nĩ ngakorwo na mũgithi mũnene mũno Nyandarua wa kwĩra andũ moe kura tukawanjia kĩroko nginya hwaĩ-inĩ nginya tũtigĩrĩre andũ aitũ nĩ metĩkĩra kwĩyumĩria moe kura mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa rũciũ. Atĩrĩrĩ yuthi kana andũ ethĩ a kaunti ya Nyandarua ri ona ti kaunti ya Nyandarua bũrũri wĩ wothe matiyumĩrĩtie ũrĩa IEBC kana kamĩtĩ ya gĩthurano na mĩhaka ũrĩa yugĩte matiyumĩrĩtie ũrĩa kwagĩrĩire kũringana nawe gĩtũmi gĩkĩ? He itũmi nyingĩ mũno cingĩkorwo cikĩgirĩrĩria andũ aitũ moe kura na nĩ tũrakĩgeria gũkĩmaiguithia na hihi kwĩna andũ matoĩ nginya bata wa kura nĩ tũrakĩgeria gũkĩmaiguithia moe kura no thĩna ũrĩa mũnene ũrahinga andũ aitũ especially rũciaro nini generation ĩno nini nĩ gũkorwo nĩ marateta mũno makauga ũtongoria ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ ũmarekereirie mũno ũtongoria wa matũra tondũ nĩ ũrakĩigua mũndũ agĩkwĩra nĩ ũranjĩra njoe kura no rĩu njoya kura ngathura ũũ na ndathura ngateithĩka atĩa tondũ ona arĩa mathuragwo matitũteithĩtie. Yes. Ũguo nĩkĩo kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩnene. Ũcio nĩguo mũhĩnga ũrĩa mũnene. Wa kerĩ mũgĩkũyũ ateng'eraga gwatuka nĩ ndĩramenya kura andũ no mekuoya na rũciũ nĩ ndĩra expect kũmobilize andũ aingĩ mũno moe kura nĩ tũkoithie kura nyingĩ mũno rũciũ ndĩna mwĩhoko no nĩ ngwĩra andũ aitũ mamenyerere kura nĩyo ngo itũ gũtirĩ kĩndũ tiri ũtongo ũngĩ mũnene twĩigĩire tiga kura ĩyo yaku. Atĩrĩrĩ Ndegwa wa Thimweru wambĩrĩirie ũteti rĩ? Ũteti wakwa nĩ ndawambirie tene. Ũteti wakwa ndambirie mwaka wa 2009 kũrĩa Kenyatta University. 2010 ngĩrũĩra gĩtĩ gĩa students president ya hau nĩho ũteti ndambirie ndacoka ndarĩkia university mwaka wa 2012 he mũthuri hete gĩtĩo mũno nĩtagwo Mheshimiwa Ngugi wa Kĩrangobu akĩhe wĩra ndĩta PA wake na ndarutire wĩra kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe wa 2012 2013 tũgĩthiĩ ithurano-inĩ wĩra ũrĩa ndarutĩte na mbeũ njĩthĩ kũrĩa Kĩnangobu ngĩona nĩ wega ndigatigwo ũguo ngĩgĩthiĩ kũrĩa Gatimo ngĩrũgama gĩtĩ kĩa MCA. Kũrũgama MCA wa Gatimo? Wa Gatimo. Na gĩtĩ kĩa MCA wa Gatimo ndarutĩte wĩra na ndokire namba 2. Nominations ndokire namba 2 no gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmire ngorwo ngĩte gĩtĩ kĩu kĩa Gatimo
ne gukorwo he muthuri wari MP wa Njororoko hindi wari wa Karau na ni my neighbor na riu hindi ria twathire nomination ni akorirwo akiringwo out akieherio ballot paper ine ya TNA na kiungumania riu tondu tumite itura rimwe andu itura ritu makigia na marakara na matiathire nomination koguo ngite giti kia MCA. Aya iritare reda kurugama gitiro ya Senate thini wa county ya Nyandarua ni kiratuma wicirie ni ugathurwo kana niwe mwagiriru muno wa gitirwa giki? Giti gia Senate tugikirora na njira ingi muthoni wa mukiri ni giti gibati gukorwo gigiteithia county na reke tuge gutire kindu kiuru kinene tigo kironda meciria makwa ma gutiga giti kia MCA thie giti gia Senate ni kurora ndarorire ngiona kuringana na Ngai no ahuthire na njira imwe kana iri ingi kana ya mwanya ngorwo gukorwo ni nie ngahia guteithia Nyandarua tondu warora giti giturwa gia Senate ni senator ni mundu ubatie gukorwo maitho ndaiko yothe niwe ukuragira resources cia county maitho niwe wakilisha county in the national government niwe urwagirira kihoto kia muikari wa county nigetha agatigirira governor ni deliver kiria kiumite national government kiritwo ni kia gutungatira muingi wa county koguo na hinya wakwa no nyinyi wakwa no saba wa kuruta wira ucio wa Senate ndigirire governor ni aruta wira uria kwagiriire tondu Senate aria tukoretwo nao Senate wirathira ni maturetete down nginya igetwo nyumba ya wazee koguo wathi mweru ni hariirie ku restore confidence ya Senate na kumihe nguru riria yagiriire ukorwo ti nyumba ya wazee ni nyumba ya kuruta wira. Aya uratwara nguru ya andu ethi. Aya riu ri andu ingi thini wa bururi wa Kenya matimenyaga senator wa wagire no gukora kiruta wira uriku na muno tari ndagike no maseneta ni maracoka wetha kura age macoke witiro-ini icio no andu makarigwa atiri ingithima atia wira uria senator wakwa arutite niguo menye kana ni ngumucokia aikari a Nyandarua mangithima atia wira wa senator. Actually no juge ni thoni muno kwanja ithuĩ twita aikari a Nyandarua wira wa senator aige matiwe ni uriku ritu senator witu tumuiguaga ni oka ni augire hindi na governor ekire no riu ukarigwo ungikorwo wandikite washman wa muthemba uriku ungikorwo ari kuhea report ndiraigua ndirona last week takwairwo handu hakorwo akimenya hindi yo kurayo abatie gukorwo ho ahurane na uici ucio wi handu hau koguo wira wa senator reke tuge twita muikari wa Nyandarua ndiwonete na ona andu a Nyandarua ni turanagia na ni turaniri nao na one mationete wira wa senator riu wira wa senator makubona njira guhere urenda kugate county bia county gihuthirwo uru kana ukona wici senator no agiru kurio kiuria senator ni ubatie gukorwo akiholdwo responsible tondu wira wake ni ku oversight uria county government ira utilize resources iria ihetwo ni national government. Waigira tuge ni wathuro ni waigira watho wa mbere gutwara thini wa bunge ya Senate kana ugaruruku wa mbere gukorwo ari uriku niki giguthumburite muno thini wa county ya Nyandarua kiria uramenya ungingira gitirwa kiu nikio ngambiriria gucenjia kiria githumburite county ya Nyandarua muthoni ye njiraga andu ni the standard 3 kirathi gia gatatu ni ndathimagirwo ibuti na ngarikia koguo Nyandarua kirathi gia gatatu kirathi gia gatatu gwitu ndari magira mbembe ibuti na ngarikia thaa mugwanja gikondeketie urimi niguo unduraga muno thini wa Nyandarua keni nderetwo no urimi thomithitio no urimi tuigite ng'ombe cia iria tukendia iria na tukendia mbembe na waru na ndingiuga sofa ni nyonete urimi ukiguna muikari wa Nyandarua ya wagiriire koguo nie andu a Nyandarua tondu ni ndina mani mekuhe giti gia Senate mahe giti gia Senate nie agenda yakwa ya mbere Nyandarua ngarua no urimi uria tukuhota gukorwo tukirima urimi uratuteithia na njira iriku urimi uratuteithia ni kuga ati mundu umwe tari nguheana Kiambu example mundu ri ng'ombe mwe Kiambu ni akoragwo arugite Nyandarua mundu wina ng'ombe 10 koguo ni kuga atiriri tungionia andu aitu a Nyandarua bata wa urimi uratuteithia ni tukuhota kurima urimi uratuteithia tutekuthira resources nyingi cirorira thi tondu Nyandarua twina potential
ya kila kindu Nyandarua thaa ici bururi mugima ni urakaya ng'aragu na ndie ndiraigua Nyandarua toika Nyandarua ni kuri irio ni kwari Nyandarua ni kuri irio cingihota kuthondekwo na iprocesswo na cikorwo nicio cirahe Kenya ng'ima irio otoria Nairobi heagwo mai ni Nyandarua na Murang'a. Ndego wathi mwero we mundu mwithi na ujeje wikaraga hau jamba-ini jithi kana andu hari andu ethi kwi andu aingi ethi miaka ta yaku mahinyirirekite matari na wa gwika matari ki ona ki matari nginya kura ndagikeno na matiwika ni kurathuranwo ni morire njohi-ini na maundu matiganite we ni kigukinyitie haha uri ke njuge muthoni wa mbere ni Ngai mbere tondu Ngai niwe wikinyanagiria mibango yothe ya mundu wathi njoke njuge ni ngoragwo njikirire githomo undu uria undu uria muhimu muno beu njithi wa keri ni magite mentorship makaga mundu mangiuga ni ingienda gwituika Tanzania no maundu maya mothe monekaga ni undu wa utongoria muru magite ni undu tondu gutire na ndwega tariu Nyandarua utongoria wa Nyandarua korwo no wonie ona andu aria aingi professionals aingi a Nyandarua makoragwo morire Nairobi na dimabure mane kurira Nairobi tondu mundu angikiona nyeki ingi njegega ri no ni wega agathie gwika atia nigetha ona agakiumagara gakona mami ungi urugaga wega gukira mamu wa mucie no nitukwendwo Nyandarua tucokie githomo haria giakoragwo miaka ya kabere iria twathomaga Nyandarua niyo yambagiriria ndio ngwihoka muthoni Nyandarua niyo kaga ngatheti-ini ni githoma thiini wa Nyahururu High School niyo kaga ngatheti-ini Nyandarua High School niyo kaga ngatheti-ini riu kigeranio kiumaga ngaciaga koguo nitukwenda tuhimbirie githomo nigetha tuonie mbeu njithi mundu no ahote gwika kaundu onete kwandikwo eke kaundu gake innovate kaundu na atuike mundu wa ukorwo ena mwihoko ndari nyua njohi na ndari ka maundu maria mangi muru ni mathina mariku camanitie namo thafarini yaku yo tutini njoe ndukire waigira giturwa-ini no ni ukoretwo ni tunatiro koretwo tutini kwa ihinda ni mathina mariku camanitie namo mathina thafari yo tutini maingi tondu uteti wa Kenya haria watigirwo ni ateti aria mari ho mbere uteti wa Kenya watuikire biashara koguo uteti wa mbere thina uria munene hari uteti ni muhuko wakorwo nduikaire undu ni gutungana mathina moritu tondu no witungana na andu angi ningi twi njamba njithi nitunyuragio muno muthoni tungitara miaka iria thukumite miaka miega ndikirite miaka 5 no riu ni turacamania ta riu ni ngakorwo ndiracindana na mundu ona itare ndaciarwo ni ari minister riu maundu macio nimo makome challenge although riu ni ndona andu ni ma improvete muno ni maraiyukia wathi mweru muno na kwina andu angi me maraitanga mbeca no mbeca ndiramera ciuke murie no gitini kia wathi koguo thina uria munene kurigana nawe ni mbeca thina uria munene ni finance ugacoka riu ugakora resistance ya other politicians mundu ni athire hana ni aheire anake njohi wathi mweru ukaugererio ndure kindu wathi mweru ukaugererio ucio ni undu tukoretwo naguo ona last Sunday ni twari na undu ucio kuria ndunduri gwa kiongo twarite muthuri witagwo Njoroge wa ndunduri MCA twikora nake MCA wa kuu ni abangire jesi yake no ni twakirikirie mucemanio wega ati twagiuka kuu tukiugiririo no mibango ya ngoma ndiri handu hanene guthie andu aingi marenda kurugama giturwa kia MCA na giturwa kia governor niguo maikona na kigina maragaya na makaigwa me in charge kama makaigwa marugamirire maundu no we urenda kurugama giturwa gia senate nige kiratu mucagure gia senate kenjuge muthoni mundu ekagwo ria reretwo andu aingi ni marathie giti kia MCA na kia governor nigetha makoragwo na mbeca ukaigwa ngi akiuga ndenda kia MP nigetha ngaga ya CDF no ni ngwira muikari wa Nyandarua wathi mweru areretwo wega na wathi mweru ti mukoroku nie ciringi tari yakwa ndingihutia nie nyenda kuruta wira na kio ngona kiria kiri giakwa nie no ndireutire nduike senate kwirutira ngoro na mwiri ndugatire andu a Nyandarua na ndimarwirire na ndigirire kiria kiritwo ni kia Nyandarua gitinathie kundu kungi kuga tukirikiriria woga mugithi waku gakorwo rucio kuma kuginyako ni wakwe wandu kwiyandikithia tete mugithi wakwa no wakwiyandikithia mugithi wakwa ti wa campaign ni wakwira andu maume
meyandikithie kwa uingi moe kura nigetha moya kura marikia kuoya kura icio hindi wengi twanjiriria campaign goka ndimuhoe kura iria muroire ndigagikorwo ati tuguka kuhoya kura na andu aingi matire ko ugakorwo ko haswa mugithi wakwa ndirenda tukawanjia rucio kiroko haria magumu tuthie Njabine tuikuruke tuthie engineer tuthie Ndunyu Njeru tucoke tuthie wa Njohi na Miharati thie Karau thie guo nginya Ndaragwa urarugamana kiama kiriko kiama nikiri wa kiama kia Jubilee na ndiretigiro guo ndiraigua andu makiuga te Jubilee gutigakorwo na waragania ni ndi na mwihoko no wakorwo na waragania na mundu wothe ureciria hindi yo ni akakungia wara ndakahota tondu nie muoroto wakwa na niguo ndirathie nginya Kenya nyuma ni ndirekira president kura kwirutira timu ya kwera ndirathiruka nayo Kenya nyuma itagwo 70+1 na kwiragwo witikio ni twaraga irima no wire kirima ki haria githame nie ndi na witikio wa 70+1 kiama kiria ndi patron koguo ona mundu wiciritie Nyandarua ni agoka kuiya kura cia wathi mweru ngamureke ndimwire ngagucinda na 70+1 koguo wena uma we ni ugatubura ndi na uma ani ndihokete Ngai ati ni akahe 70+1 70%+1 na he Uhuru wa Kenyatta 70%+1 tondu yo niyo campaign ile ndireka tondu ndirenda Uhuru wa Kenyatta agacinda na 70+1 nigetha andu matikauge haha ngatwacinda na kura cigana mungethaniro tukaucinda na 70+1 o rucini aya ndegwa wathi mweru ni ngatho muno ndo auka mitambo-ini Nero TV na twakorera mawega thafarini yaku ya uteti ni ngatho ni ndo akunyitana na ni dereti-ini ya muthenya wa umuthi tukimirika county ya Nyandarua ni njitagwo Muthoni wa Mukiri na no gukorwo haha na inyuĩ hwainĩ